Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. Maita maingĩ ngwĩraga haha tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ gũkuonia kũrĩa ũngĩthika ũtonga waku. Tũkuonagia kũrĩa shares iria irathiĩ na mbere gũkorwo cikĩongerera na iria irathiĩ na mbere gũkorwo cikĩhotoma. Ona ingĩ tũkang'ũrĩka ciringi ũrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩng'ũrĩka na ĩrĩa ĩngĩ. Tũkoragwo twĩna mũtaaramu gũteithĩrĩria maũndũ ngũrani megiĩ kuonjorithia na gũthika ũtonga. Ona ũmũthĩ nĩ twĩna mwonjoria gũtũteithia gwĩka guo. Ningĩ twĩna kĩũria tũrakũria mũthenya wa ũmũthĩ, tũrakũria atĩrĩ, Ban Manufacturing nĩ mathondekaga indo inya. Indo icio rĩ, nĩ irĩkũ? Ũgwĩka atĩa? Ũrathiĩ gwa Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182. Ona ningĩ no thĩinĩ wa Twitter at Kameme TV Kenya, hashtag Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria, ũtũcokerie kĩũria. Ona ningĩ ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria kĩũria tũgĩthiĩ na mbere na mũtaratara wa kwarĩria maũndũ ngũrani, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria. Mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ngwenda ũgeithie mwĩroreri wakwa, mwĩre rĩtwa rĩaku, ona ningĩ wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Mwĩroreri wakwa, nĩ ndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ, na ũyũ nĩ Thuku wa Ndũng'ũ, ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Urithi Premier Sacco, Sacco ĩrĩa ĩrakũrũgamĩrĩra na maũndũ maingĩ marĩa tũkwaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtuĩkaga ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici na angĩ marongerera nĩ njerũ. Hihi Urithi Premier rĩ, nĩ ya? Urithi Premier Sacco nĩ sacco, na nĩ tũĩ sacco nĩ kiugo kiumanĩte na Savings and Credit Cooperative, na koguo nĩ gĩkundi gĩũkĩte hamwe nĩgetha gĩcokanĩrĩre kĩrehe memba hamwe macokanĩrĩrie mbeca nĩgetha mahote gũkombanĩra. Na nĩ tugaga atĩrĩrĩ, sacco ĩkoragwo nĩ self help nene, tondũ ithuĩ nĩ tuoka hamwe tũgacokanĩrĩria mbeca citũ, ciacokanĩrĩra gĩkabũ-inĩ kĩmwe, rĩrĩa ũracibatara ũkagĩra, ũgathiĩ ũkarutithia wĩra ũkonjorithia, na kĩrĩa gĩaciarwo ũgatigwo nakĩo, ũgacokia kĩrĩa ũrakombete, nake ũrĩa ũngĩ akagĩra. O mũndũ o wothe ũrambĩrĩria ũndũ nĩ akoragwo andũ arĩa akoragwo arongoreirie, rĩngĩ ũkarora mathĩna ngũrani, ũkona makoretwo mena thĩna ũyũ, ũkona mweke wa kwonjorithia ho. Hihi nĩ mathĩna marĩkũ mau muonire nĩgetha mũkorwo mũkĩambĩrĩria sacco ĩno? Sacco ĩno itũ yanjĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa Urithi Housing. Urithi Housing nĩyo nyina wa Urithi Premier Sacco, na Urithi Housing nĩ yakoretwo ĩna wĩra mũritũ mũno wa kũgũra mĩgũnda, gũtinangia na kũnengera amemba ona kũmakĩra. Na nĩ ũĩ atĩ mĩgũnda ndĩrĩ raithi bũrũri ũyũ, mĩgũnda nĩ ĩrĩ goro, na kwoguo ũgakora atĩ mũndũ nĩgetha ahote gwĩkinyĩria kũgũra mũgũnda kana kĩeya kana nginya gwaka, nĩ ekũbatara ũteithio wa kĩmbeca, na ũteithio ũcio ũgĩkorwo wĩna ngarama ya igũrũ mũno mũno mũno. Nĩ ũkũririkana kahinda keho atĩ njoherera iria cirakoretwo ho mabengi-inĩ maitũ nĩ ciathiaga igũrũ mũno mũno mũno, na kwoguo tũkona atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta memba a housing, kũgũra kĩeya tũrakorwo atĩ mbeca nyingĩ irathiĩ bengi nĩ ũndũ wa ngombo icio. Na mahinda mangĩ ũgakora mũmemba nĩ ekwaga nginya ngombo ĩyo, tondũ ndarĩ na kĩndũ gĩa gũtiga kũrĩa bengi nĩgetha ahote kũheo mbeca. Rĩu tũkĩũrania tũngĩhota gwĩteithia atĩa, na tũkĩona atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mwega nĩ tũke hamwe twambe kĩondo gĩkĩ, nĩgetha niĩ ngarehe mbeca ciakwa nini kahora kahora kahora, na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ taguo, nĩgetha rĩrĩa ndĩracibatara niĩ ngoka ngakomba, ngakomberwo kuma kĩondo-inĩ gĩkĩ, tondũ ti atĩ tũracibatara tũrĩ ithuothe hamwe. Koguo mathĩna marĩa matũtindĩkĩte nĩ ũhoro wa ngombo cia kuma bengi gũkorwo na njoherera cia igũrũ mũno mũno, na gũkorwo atĩ kwĩna andũ matangĩhota gũkomberwo tondũ matirĩ na kĩndũ gĩa kũiga kũrĩa ta security. Ũgũkora mwanake mũnini kana mũirĩtu mũnini nĩ arenda kwĩyonjorithia, no ndarĩ taito, ndarĩ na logbook ĩngĩthiĩ curio kũrĩa, egũteithĩka atĩa? No nĩ arĩ na arata, arata arĩa marathomaga nao, majirani, andũ a nyũmba yao. Rĩu moka me hamwe, gũgatuĩka atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndaiga kĩnini na ũrĩa ũngĩ kĩnini na ũrĩa ũngĩ kĩnini, na rĩrĩa ndĩrabatara, onokorwo ndirĩ na taito ĩyo rĩ, ngwaria na andũ aitũ na arata, makacainĩra harĩa atĩ nĩ marũgama nani atĩ ndĩ mũndũ mwega. Nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ Urithi Housing, na haha twaria ũhoro wĩgiĩ Urithi Premier. Hihi nĩ harĩ ngũrani ya kambuni icio cierĩ kana nĩ kĩndũ kĩmwe? Ngũrani ĩho nene mũno, tondũ Urithi Housing wa mbere nĩ atĩ wĩra wayo nĩ wa mĩgũnda na nyũmba, ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũheana ngombo, koguo ndĩheanaga mbeca. Nĩ ũthiĩ ũcarie mbeca kũrĩa ũgũcaria, ũke ũrehe wetherwo mũgũnda kana wakĩrwo nyũmba. Naguo mwena ũyũ ũngĩ, Urithi Premier Sacco, nayo ndĩngĩgũra mĩgũnda. Ndĩngĩakĩra mũndũ nyũmba. Yo nĩ ĩmenye ũrĩa ĩgũteithia na mbeca na kĩgĩna kĩu gĩa gũtwara kũrĩa nĩgetha ũhote gwĩka atĩa, gũteithĩka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũtongoria-inĩ wa Urithi Premier Sacco na Urithi Housing nĩ ũtongoria tofauti. Na rĩu nĩ ngwenda tũingĩre ũhoro wĩgiĩ kũmenya, mũkĩambĩrĩria nĩ njũĩ kwĩna andũ arĩa matanyĩte makorwo makĩingĩra sacco. Hihi clients anyu rĩ, mwarongoreirie? Sacco nyingĩ ikoragwo ciĩ institutionalized. Institutionalized nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ sacco ya gĩkundi kĩhana ũndũ fulani, tondũ nĩ andũ mandĩkĩtwo nĩ kambuni fulani kana nĩ ministry fulani ka marutaga wĩra fulani. Nĩ ũgũkora ta university nĩ ikoragwo na sacco yao, wathiĩ kũrĩ andũ a thitima nĩ marĩ sacco yao, wathiĩ kũrĩ arimũ nĩ marĩ sacco yao. No ĩno itũ yarĩ ya kũrora atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ mũrĩmi na gũtirĩ sacco ya arĩmi, kwĩ mũndũ wĩ jua kali na gũtirĩ na sacco ya jua kali, kwĩ mũndũ wĩ matatũ-inĩ na gũtirĩ na sacco yao, kwĩ mũndũ wĩ mũndũ wothe Mũkenya. Tũkiuga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ya mũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka nginya kũrĩ arĩa angĩ tondũ ndarĩ thĩinĩ wa gĩkundi. Nĩgetha mũndũ mũmũgucie thĩinĩ wa gĩkabũ kĩanyu, nĩ kũrĩ marĩa mamũthondekeire na nĩcio ciĩtagwo products na Gĩthũngũ. Nĩ irĩkũ icio? Nĩ tũrĩ na product tũgayanĩtie maita merĩ. Gĩkundi kĩa mbere nĩ product iria ciĩtagwo cia saving. Ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda mũndũ akorwo agĩcokanĩrĩria indo ciake gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Na saving ici rĩ, cikoragwo cigĩũka nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ hena kĩrĩa aratanya. No tuwe kwa mũhiano atĩrĩrĩ, hena mwanake kana mũirĩtu wĩ college, na andũ aya nĩ mathiaga makaheo mbeca iria tũgĩthoma twetaga boom kana allowance kuma kwĩ HELB. Mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo kũrĩa indo mbeca icio ciothe na gwĩkenia. Angĩhota kũigaga 5,000 o tamu o tamu, thĩinĩ wa tamu ciao 8 nĩ egũkorwo ena ngiri ciake 40. Ĩyo nĩ saving ĩmwe tugaga ya jipange, tondũ ũrebanga nĩgetha rĩrĩa ũgathiĩ ũgĩetha wĩra rĩ, nĩ karatũ nĩ gathiaga gagathirĩra bara, gakainama, nĩ ũrendwo ũthiĩ interview na ndũrĩ gathuti. Rĩu hau ũguo nĩ webanga. No ũkore andũ angĩ rĩngĩ ona nĩ mĩbango ĩngĩ arebanga ta ya ũhiki, na nĩ arabanga ũhiki wakwa ũgakorwo hĩndĩ ĩna, na ndĩna mbeca ici ĩ, na nĩ ndĩrarigwo cigũikara atĩa, tondũ ciaikara mũhuko mbeca nĩ irĩ kamũtugo keho, nĩ ciĩtaga mũndũ na nĩ ciaragĩria mũndũ. Wekora na tũbeca ũikarĩte ũguo ũtaigĩte wega rĩ, cianjagia gũkũria nĩkĩ ũreka nyũmba na arũme arĩa angĩ me handũ marakena. Rĩu kwoguo mũndũ ta ũcio nake nĩ arĩ na ũigĩrĩrĩki wake wa kũbanga mbeca icio, nĩgetha akahota kwĩbanga. Nĩ tũrĩ nginya ona program ya ciana, atĩ nginya mwana ũyũ no ahote kũigĩrwo kanyamũ gake kĩgĩna gĩake o kahora o kahora, ĩtagwo junior savings. Kwoguo thĩinĩ wa gũcokanĩrĩria indo, mũndũ no acokanĩrĩrie na njĩra ta icio. Watwĩra kĩoneki kĩmwe kĩanyu kĩarĩ mũcokanĩrĩre nĩgetha mũkorwo mũkĩhe andũ marũni. Hihi nĩ marũni marĩkũ mũkoragwo mũthondekeire andũ a kambuni? Marũni nĩ ma mĩthemba mĩingĩ, mũndũ wa Karanja, tondũ wa rĩrĩ, mũndũ akoragwo ena thĩna na bata ũrĩa ũramũtindĩka. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda rũni nĩ ũndũ wa ciana ciake ithome, tũgakorwo tũmũigĩire rũni tũrarwĩta rwa scholar nĩgetha ahote gũthomithia ciana ciake. Kwĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna ka emergency, nĩ haoka kĩũndũ ũtekũbangĩte, ĩyo nayo nĩ tũkoragwo na rũni rwa emergency, atĩ mũndũ ndegũtinda nyũmba, ndekwaga gũthiĩ thibitarĩ atĩ tondũ nĩ wagire. Nĩ tũrĩ na cia development. Development nĩ ya kwĩyendereithia na gwĩkũria na njĩra ĩrĩa ĩngĩ o yothe ũngĩkorwo nayo, kana nĩ ya gũthiĩ gwaka, kana nĩ ya gwĩka atĩa. Nĩ ngwenda rĩu chairman tũthiĩ thĩinĩ wa ciũria tũrakorwo tũkĩo nĩ mwĩroreri. Mũndũ ũgwĩtwo wa Rũtere kuma mwena wa Ngũriũ Nditũ akoria atĩrĩrĩ, nĩgetha nduĩke atĩ nĩ ngũqualify ũkorwo ngĩheo rũni rĩ, ndĩrabatara gũsave kahinda kaigana atĩa, na nĩkĩ kĩ mũkũrora nĩgetha mũhe rũni? Mwana wa Rũtere, nĩgetha ũhote kũheo rũni, ũndũ wa mbere no nginya ũngĩtuĩka memba, na nĩ kwĩyandĩkithia ũkwĩyandĩkithia ũtuĩke mũmemba. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, no nginya ũngĩkorwo ũkĩiga kagĩna, tondũ tũheaga mũndũ maita matatũ ma kĩrĩa aigĩte. Na githĩ Mũgĩkũyũ ndakiugire mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte. Waiga ciringi 10 tũgũkũhe maita matatũ. Kwoguo ũnene wa kĩrĩa ũngĩheo nĩ kũringana na ũcokanĩrĩirie kĩ. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, watho ũratwĩra atĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ memba ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 6. Kwoguo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũmemba ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 6. Na second 30 tu. Marũni manyu rĩ, nĩ mwĩtagia mũndũ ũngĩkorwo gĩ security? Ithuĩ security itũ nĩ ĩkoragwo ĩgayanĩtio ũũ. Security ya mbere, na nĩyo mũno mũno cooperative ciendaga, nĩ ĩrĩa ya guarantors, mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ memba gũkũ ũguo akũrũgamĩrĩre na ahũre kĩrore atĩ mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ na nĩ njũĩ nĩ ekũrĩha. Ĩyo nĩyo main. No nĩ gũkoragwo atĩrĩrĩ, no ũkorwo ũkĩenda kĩndũ kĩna bei nene na mbeca nyingĩ gũkĩra andũ arĩa mangĩkũrũgamĩrĩra, kana ndũaine na andũ aingĩ, tũkauga tũtigũkũhingĩrĩria. Ũngĩkorwo wĩna title kana logbook, nĩ ũkũrehe na nĩ tũgũ-charge na nĩ tũgũkũhe mbeca icio. Koguo tũtigũkũhingĩrĩria atĩ tondũ ndũaine na andũ kana arĩa marakũrũgamĩrĩra matikinyĩtie kĩrĩa ũrenda. Okay, kĩũria kĩngĩ kuma Wambui kwa mwena wa Maĩ Mahiũ aroria atĩrĩrĩ, ta njũrĩria njoherera ciao cikoragwo cihana atĩa ũkĩringithania na kambuni iria ingĩ? Interest itũ kana njoherera itũ nĩ 1% ũrĩa tũmĩtaga on reducing balance. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuge no twende gwĩthoma thoma na ũndũ mũrikariku rĩ, mũndũ wa kawaida ũngĩmwĩra ũguo augaga atĩrĩrĩ, ĩyo na njĩra nguhĩ ũngĩeheria kizungu mingi rĩ, ĩrauga nĩ 12%, ĩ tondũ ũkuoya ĩmwe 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 mwaka mũgima nĩ 12. No ngakwĩra atĩrĩ, ũngĩka ithabu rĩu rĩa reducing balance, mwaka ũmwe ĩkoragwo ĩkĩũka 6.5% ũngĩka ithabu rĩu. Tondũ kĩ? Tondũ kĩrĩa ũrarĩhire mweri wa mbere rĩ, gĩtigatarwo interest-inĩ mweri wa kerĩ, na kĩu warĩha mweri wa kerĩ gĩtigatarwo interest mweri wa gatatũ. Koguo ũngĩka ithabu rĩu wega, ũrĩke ũkĩeheragia kĩrĩa ũrarĩhire, kĩrĩa ũrarĩhire mwaka ũmwe, itigaraga atĩ baida kana interest ĩrĩa warĩha gwĩ sacco itũ nĩ 6.5% peke yake. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũhoro wĩgiĩ SACCOs cikoretwo cikĩhingwo, na tũgakĩigua andũ a Kenya na andũ arĩa marakorwo makĩiga mbeca nĩ marakorwo makĩmaka, na andũ arĩa makorwo makĩregulate ta SASRA. Hihi ũngĩra customers anyu nĩ mũkinyanĩirie ikĩro icio cia gũkorwo atĩ ona mũingĩte thĩinĩ wa mũtaratara ũcio wa gũkorwo mũkĩregulatwo nĩ SASRA? Kũringana na watho ũrĩa wathondekire SASRA, SASRA nĩ ĩrĩ na sacco iria yagĩrĩirwo kũrũgamĩrĩra, na sacco icio nĩ iria cihingũrĩte kĩndũ kĩrĩa twĩtaga FOSA. FOSA nĩ bengi ĩkahingũrwo atĩ mũrathi ũrĩa mũthiaga bengi kawaida, mũkara raini, ũkaiga mbeca ciaku, ũkaruta, nayo nĩyo ĩtagwo deposit taking. Icio nĩcio sacco iria irũgamĩrĩirwo nĩ SASRA. Na nĩgetha sacco ĩkinyĩrĩre hau ũguo rĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo ĩkĩruta wĩra ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 3 nĩgetha ĩheo license ĩyo. Na nĩ harĩ na ikĩro ingĩ cia mbeca iria kĩagĩrĩirwo gũkorwo nayo, sheria ciao magĩthiĩ AGM mahĩtũkĩrio nĩ memba, na ĩkĩkorwo nginya ĩna CEO ĩregister maũndũ maingĩ. Rĩu ũgacoka ũgakora atĩrĩ, nĩ kũrĩ na sacco ingĩ itarĩ irakinyia hau, na no ikorwo nĩ ikinyĩtie kĩmbeca na mĩkĩre na maũndũ maingĩ ta ũrĩa ithuĩ tũhana, no he kĩndũ kĩmwe ũtangĩteng'eria gĩtagwo ihinda kana time. Ũtangĩkorwo ũkinyĩtie mĩaka 3 ndũngĩheo license ĩyo, tondũ hena indo ciaku, hena mathabu maku ma mĩaka 3 marenda kuonwo. Na rĩu ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie na AGM iria tũkoretwo nacio, rĩu rita rĩrĩ nĩguo tũrakinyirie mĩaka 3. Koguo nĩ twagĩrĩirwo rĩu gũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda kũingĩra kũhingũra front office nĩgetha tũ run FOSA. Angĩkorwo anja ya memba ĩgũkorwo ĩĩ nĩ tũkwenda, rĩu AGM-inĩ ĩno ĩngĩ tũgũthiĩ nĩyo magatwĩra atĩrĩ nĩ tũkwenda, koguo rĩ thingatai SASRA nĩgetha mũheo marũa mau. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ sacco itũ ĩranaga BOSA, back office savings activities, ndĩrĩ FOSA, na koguo ndĩrĩ rungu rwa SASRA, ĩ rungu rwa ministry ya cooperative, ya industrialization and cooperative, na ĩ rungu rwa county na sub county cooperative officer. Koguo ĩ watho-inĩ proper na ĩreka ũrĩa yagĩrĩire. Okay, na second 30 no kũrĩkia tũrathiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria, hihi nĩkĩ ũngiuga sacco yanyu ĩkĩringithanio na ĩrĩa ingĩ rĩ, bata wa mũndũ gũka sacco-inĩ yanyu handũ ha thiĩ iria ingĩ rĩ nĩkĩ? Sacco itũ ĩna maũndũ maingĩ marĩa ĩkĩte na ĩkaga marĩa ingĩtĩĩra. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ĩtongoragio na ũigĩrĩrĩki mũnene mũno, na mathabu maitũ makoragwo meho na me wazi. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, ngombo iria tũheanaga kuma kĩambĩrĩria twanjĩrĩirie kũheana maita matatũ. Tũtirĩ twakorwo atĩ nĩ tũrahinyĩrĩria mũndũ, na andũ matiũkaga makaga mbeca. Gũtirĩ mũndũ ũmwe ũguo angĩkwĩra atĩ nĩ arĩ aikia ihoya rĩa ngombo akaga kana akerwo eterera, nĩ gũkorwo mbeca ici nĩ cirũmagĩrĩrwo na ikarũgamĩrĩrwo na njĩra yagĩrĩire. Na wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, sacco ĩno rĩrĩa wathiĩ ũhoro wa kũgũra property, nĩyo sacco ĩrĩa ĩgũkũhe mbeca na ngombo ĩtarĩ ũhoro wa gũkwĩra atĩrĩrĩ, no nginya wambe ũrehe kĩndũ gĩa kũiga, tondũ kĩrĩa ũragũra rĩ nĩkĩo gĩkũigwo. Nyawĩra kwĩ mwena wa Thika. Tũkĩrĩkĩrĩria, ingĩenda kũ join Urithi ingĩhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ? Ũngĩenda gũtuĩka mũmemba wa Urithi, wa mbere nĩ atĩ nĩ tũrĩ na obici kũndũ kũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na no ũtonye obici ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ hakuhĩ nawe na ũhote gũteithĩka. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, wona wenda gũtuĩka memba, ũkũbatara o kũihũria fomu itũ na ũrĩhe mbeca cia kwĩyandĩkithia ciringi 2000. Wona weyandĩkithia nĩ watuĩka memba. Kumanagia na hau nĩ ũthingate ũhoro wa kũiga o kahora o kahora, na ũkĩigaga ũguo nĩ ũkwenda kũgũra share, nĩ tondũ ũtagũrĩte share nĩ kuga ndũrĩ mwene kambuni ĩno. Ũgũre share cia ciringi 10,000. Kumanagia na hĩndĩ ĩyo wĩ mũmemba woma na wĩna right ciothe cia memba. Ona no ũke gĩthurano-inĩ na uge nĩ ũkwenda gũthurwo chairman, na ũkorwo nĩwe chairman ũrĩa ũngĩ ũgũka. Koguo right ciaku ciaingĩrĩra hau, na rĩu kumanagia na hau no ũige mbeca ciaku, no ũkombe na wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe kũringana na watho. Tukĩrĩkia, nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico, ngwenda ũkorwo ũkĩra mwĩroreri nĩ atĩa mũreka nĩgetha gũtigĩra nĩ mwakinyĩra customers aingĩ kũndũ guothe, ũkiuga ciugo ciaku cia mũico. Mwĩroreri wakwa, nĩ tũkoretwo twĩna mũbango wa kwaria. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ twaranĩria nawe kũgerera TV yaku, na nĩ twagũkinyĩra na nĩ twakwarĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũhingũrĩte branch citũ kũndũ kũingĩ mũno, na nĩ tũcokaga tũkagĩa na open days kana members education days, na tũthiaga branch kwa branch. Koguo nĩ tũbangĩte nĩ tũgũkorwo Mombatha, Naikuru, Embu, Eldoret, Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ guothe. Na nĩ twĩraga memba na tũkamera atĩrĩrĩ, tũrehere ona mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie, nĩgetha wona oka tũmũthomithie. Koguo gĩthomo kĩingĩ nĩ tũthomithagia, nĩ tũthomithagia nginya magathĩti-inĩ. Ũkaona ta rĩu wahota gũkora twĩna article twandĩkĩte, tondũ twĩna gĩthomo kĩingĩ. Nĩ twĩkaga ũthuthuria mũingĩ mũno wĩgiĩ ũhoro wa investment, ũhoro wĩgiĩ kuoya marũni, na no nyende tũrĩgĩa na mũthenya ũngĩ twaranĩrie atĩrĩrĩ, kuoya rũni nĩ wega kana nĩ ũru, ka ũigue guoya ka ndũkaigue guoya. Na nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, we ũtarĩ na rũni nĩ wĩhĩtagĩria, nĩ ihĩtia mũno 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 gũkorwo ũtarĩ na rũni thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na thĩinĩ wa thĩ. Thank you, nĩ wega mũno. Toguo iga nĩ twĩgwĩta kahinda kangĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ na marũni, tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrikarikĩra. Mwĩrori wakwa, nĩ atĩ mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ, nĩguo twahoya mwaki, na nĩ njũĩ nĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩũhĩga. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩnjokeria kĩũria kĩrĩa tũrakũria thĩinĩ wa namba icio cirahĩtũka thĩinĩ wa screen-inĩ yaku o ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩke tũkorwo tũkĩrora shares iria cithiĩte na mbere gũkorwo cikĩongerera, ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩhotoma, ona ningĩ tũkorwo tũkĩng'ũrĩka ũrĩa ciringi ĩrang'ũrĩkana na ĩrĩa ĩngĩ. Tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Maita maingĩ ngwĩraga kĩndũ gĩothe kĩrĩ na kĩambĩrĩria gĩtigaga kĩrĩkĩrĩro. Nĩ ngũtigaga na thimo mũthenya ũmũthĩ, tũkũrora atĩrĩ, kĩmenyi ũmwe ndatũraga. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ona angĩkorwo wĩ mũhũri biacara ũrĩa ũĩkaine, ndũngĩkorwo ũĩ maũndũ mothe, no nginya ũgathikĩria arĩa angĩ na maya gũkorwo magĩkuongerera kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũngĩtũma biacara yaku ĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩtherema, nĩ gũkorwo atĩ kĩmenyi ũmwe ndatũraga. Tũkuga atĩa handũ-inĩ harĩa othe matũma mũthenya ũmũthĩ ũtuĩke wa kũgacĩra? Producer wa program ĩno gwĩtwo Mũcai, tũgakwĩra atĩrĩ, thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngugo wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ũrorĩma gũkumia.